Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, njĩra ĩno ĩrĩa ĩkoragwo na ohwo 800 arũme ndĩrĩ yakorwo na itata rĩa maĩ thutha wa gĩthima kĩrĩa marahũthagĩra kũhũa. Kwa ihinda rĩrĩ rĩothe, ohwo aya makoretwo makĩhocia harĩ andũ arĩa mendagia maĩ. Kumana na thĩna ũyũ, ohwo aya maraikaraga na hahũ ya gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ matarĩ matheru tondũ marĩa marahũthagĩra matiramenyaga kĩhumo kĩamo. Gũkinyĩria rĩu, namba nene ya ohwo nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera ĩno Billy Kochel, thĩna ũyũ wa maĩ nĩ ũrakĩrĩrĩirie na rĩu nĩ marakinyĩte handũ ha kwaga wĩki. Hatukuwa hata na fedha ya kutosha, kwa hivyo ilikuwa shida sana. Na hiyo maji ambayo tulikuwa tunanunua kutoka sehemu mbalimbali, hatukuwa na uhakika na usafi wake wa kutumiwa kunywa. Nĩongereire kuga maĩ marĩa marakoretwo makĩhũthĩra matirarĩ na ũma wa ũtheru wamo na ũguo kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Andũ-inĩ a Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.